nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ twaikĩra harĩa rĩu hetagwo ha kipindi cha lala salama njamba hau hĩra Moses ndamba kwĩũrĩria ũkaga atĩa Njenga ũgakora nyamũ nĩ ngohore hihi nĩ atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo gwĩka ito tũgĩteithia na ningĩ ũhoro ũcio wakĩrwo nĩ Njenga scandals iria cikoretwo ciĩkuo mabengi nĩ mahũthĩkaga na tũgagĩtuĩka atĩ na Njenga tukiona gavana akiremwo nĩ kumĩra kuga nĩ bengi ng'ana ndaherithia ndamahũra faini igana ona hau atĩa Moses rĩu bona Derito hau hegie atĩ ũgathiĩ ũkaruta mbeca ũgacoka gũkora nĩ ngohore kana ti njihũru ũkwenda 50,000 no wona wakinya mũciĩ atĩ ũgũtara ũgakora he noti 3 kana 5 hatarĩ gũcoka oro harĩa atĩ wona waneo mbeca ici ũtanacaina karatathi karĩa rĩ ndũkagĩe na ihenya tara tondũ mane atĩ ona rĩrĩa ũraruta mbeca ici rĩ nĩ ũrekagwo mbeca cigana na akaunti-inĩ yaku cie charges nĩ wĩra ũraru nĩ ndwa transaction ĩyo ũguo ũcio ũrakũnengera mbeca icio rĩ ti services cia free arakũhe nĩ ũrarĩhĩra ũguo rĩu rĩ nĩ harabatara ũikare hau ũrore mbeca ciaku citare wega ũcitare ũcoke hakikishe neti icio nĩ njega ũtanaciĩkĩra mũhuko ũcaine karatathi ũthiĩ ũndũ wa kerĩ rĩrĩa woka kũ deposit nĩ ũkũrĩtie atĩ wahota gũka ũkwenda kũiga 100,000 wacoka ũkerwo ti njihũru atĩ ũkũihũrĩtie karatathi ka 100,000 ũkerwo ici nĩ 98 nĩ ũkwenda rĩrĩa ũraneana mbeca waikara wĩ maitho tondũ rĩu rĩ bengi no nginya tũ appreciate nĩ irutaga mawĩra mega no gũtiagaga waru ĩmwe mbuthu thĩinĩ wa ikonia no nginya ũgakora ona thĩinĩ wa ndũnyũ andũ aingĩ makoragwo marĩ andũ ega marendia thũkũma makĩrutaga mawĩra mao no gũtiagaga ũmwe mũgũrũki kana mũndũ ũngĩ na kũgũkĩa kũhũre rũhĩ kana agũikie maria-inĩ nĩwona rĩu ona gwitũ mabengi-inĩ rĩ nĩ tũrutaga wĩra mwega rĩrĩa tũra recruit staff na tukarora nginya background ciao tukageria kumamenya wega nĩgetha tumenye kana nĩ megũka kuia customer itũ ĩtho tũrakĩenda customer wona okake agĩtungatĩrwo ime mũndũ mũkenu tũtikwendaga hĩndĩ ciothe nĩ fire fighting na kũgeria kũmenya no ũire ũngĩ tukĩrora CCTV camera kana hena ũtirekirio na hau kana gũthire atĩa no itara rĩrĩa ingĩhe athikĩrĩria itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa waigĩrĩra mbeca ciaku kaunta-inĩ tigana thimũ ikia thimũ mũhuko no wamenya rĩu andũ nĩ matuĩkire mũno atuĩkire thimũ mũno nĩ arenda gũcokia ka message na igwa nĩgoka igathimũ mũhuko ikara maitho ora mbũri ciaku igĩtarwo reke itarwo wega agĩkwĩra atĩ hena shortage ile ona gũtingĩhoteka gũkwĩra hena shortage ĩtĩ na nĩ wende gũtarĩte no kona egũcitara wega aciĩkĩra macini ĩrĩa areka nĩ njega acoke akũihũrĩria cihure macini citonye akaunti-inĩ yaku ucoke ũthiĩ ũcaine karatathi no wona wakorwo wĩna shughuli nyingĩ rĩ hau nĩho rĩkora ũmwe gatagatĩ ka andũ 100 kana ũmwe gatagatĩ ka andũ 1,000 na to nĩ mũkora hihi rĩ ti mũndũ mwega nĩ arekirie kanoti na haha rungu gacoka akwĩra noti icio ti njega ti njihũru agũcokeria akwĩra rũgama haha mwena-inĩ ũtarage thiĩ na mbere na gũcabu nyambe sabu ũngĩ atĩ wona warĩkia nĩ ũgũcoka ũke wona wakorwo wĩ ready nĩ ũgũtonya raini-inĩ gwĩkĩrĩre mbeca icio wona rĩu hau nĩ watunywo na ti ũndũ mwega ũtanathama hau rĩ kũrĩ andũ atĩ makohoraga tũciringi Njenga kwa mũhiano tondũ akaunti yaku ĩkarutwo gakũmi ka ciringi 2 acio mũndũ ũcio ena access ya account ta milioni 1 no nĩ mbeca cigana atunya andũ ũguo warora atĩ nĩ watinirio ciringi 10 thĩinĩ wa akaunti tondũ maũndũ macio no maratũkinyĩra atĩ thitango ĩyo nĩ aspect ĩmwe ĩyo tukaragia ũhoro wa fraud ĩrĩa ĩngĩ atĩ rĩngĩ no iga security wako kwĩna andũ marutithania wĩra na mabengi Moses ũgakora asset ĩrĩa waigire nĩ endeirio mũndũ na wamĩtigĩte bengi nĩ kũkwega na ithuĩ nĩ harĩ maũndũ maya mothe mũndũ witũ rĩu rĩ kĩũria kĩa mbere tondũ nĩ fraud ũrĩa Njenga akugaga atĩ ndarehe security nĩguo no gakora kwĩna mũndũ within bengi atĩ taito ĩyo nĩyo imire na nĩ inyuĩ mwĩ nayo kĩangohe case in point niĩ mwenyewe gũtirĩ mũndũ ta mũndũ ũrenda kuonjorithia na mũndũ ũkĩna mũndũ ũrehang'ĩra no nginya ũkorwo na gathirĩ handũ bengi na gathirĩ gaka rĩ mũndũ oyaga ũgathiĩ ũkoya title deed kana logbook ũgathiĩ ũkaigĩrĩra ũrĩheagwo top up o ũrĩa mbeca ireka atĩa hagakinya handũ rĩu ngakĩona rĩu rĩ nĩ ndarĩkania na ũrĩa ngwĩkaga
kengire logbook yakwa ngakora nä rutithätio fraud nä rutithätio ĩngĩ ĩrĩa yakwa original ĩgatwarwo bengi ĩngĩ na mũndũ agathiĩ na akaheo mbeca ciringi 800 ĩno ndĩranengerwo haha rĩ ngĩthiĩ kũnengerwo ngero haya tarũgama ũguo nyamũ ĩno ĩ haha no nĩ tũrona kwĩna rũni rũngĩ ũroire branch ina kwĩna rũni rũngĩ ũroire rwa 800 branch ya Ngara fraud na fraud ĩno ĩrathiĩ na mbere o thĩinĩ nginya wa mabengi maitũ ati kwĩna andũ angĩ erĩ mũno matiraka kũruta wĩra bengi cianyu tondũ nĩ marenda kũruta wĩra kũu tondũ mena andũ angĩ mena onja marenda kũiya kũndũ gũkũ rĩu rĩ nyambĩrĩria na kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie kĩa mbere ngũcicokia ciothe atĩ wakoraga account nĩ yarengwo ciringi 2 kana thumuni 75 nĩ ciehera no rĩ tondũ gĩtindagĩrĩra andũ kũmenya nĩ mathiriba nĩguo makeheria magacitonyia account tondũ mũndũ ũcio akĩrĩ na account na access ya account nyingĩ thĩinĩ wa bengi ĩyo rĩ agakorwo nĩ arahota kũiya andũ aingĩ mũno mbeca agĩciĩkĩra account-inĩ fulani ĩyo nĩ fraud ĩkoretwo ĩkuo na nĩ ya mĩaka mĩingĩ very traditional ĩkoretwo ĩkuo no rĩu harĩa bengi ikinyĩte thaa ici rĩ security na application iria bengi ihũthagĩra ta icio ndagĩtarĩ aratwĩra atĩ ũrĩa ũkũhota ku develop security features njega cikũgirĩrĩria bengi ciiywo nĩkuo tũgũthiĩ kũmagũrĩra rĩ bengi nĩ ikoretwo ciĩna security systems njega na mwena ũrĩa ũngĩ nake regulator central bank nĩ ikoretwo ĩkĩrora wega mũno kũhakikisha atĩ mbeca cia raia kũrĩa ciĩigwo gũtirĩ tũrĩa nĩ matũratĩ gũikagia moko kuo tũkĩiyaga ũguo rĩu hau nĩ hakoretwo hakĩrorwo mũno rĩu ũkĩigua kaũndũ ta kau rĩ nĩ ũgũthiaga tũmatukũ takaiguĩte no gũtikiaga hihi ona kũndũ kwĩna security ũkaigua nĩ kũratuirwo handũ no kaũndũ ka one off okay nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho mĩaka mĩingĩ atĩ wakorwo mũndũ nĩ ekũhota ku access system from the back end arafu akorwo nĩ ekũhota gũ truncate kana kũ round off transactions agĩtindĩkaga mbeca icio handũ hangĩ in fact yarĩ nene mũno yarĩ US aiyaga dollar ĩmwe o he account na nĩ ire mĩaka mĩingĩ mũno na matiahotire kuona gũkanarĩkania nake nĩ ũndũ wa ma evidence mangĩ maingĩ kũu gatagatĩ no rĩu wakora rĩu rĩ system iria ciĩkuo rĩu rĩ ciĩna controls kari mũno mũndũ kũhota kũrora na application teyo kana script teyo ya kũrenga mbeca rĩ nĩ kũmenyeka nĩ gũcoka ũkore rĩu system iria ciĩkuo hena nyamũ ciĩtagwo logs nĩ tawona wagerera handũ rĩ nĩ gũtiga tũmakinya rĩu tũmakinya tũu rĩ mũici o wothe kũgeria kũrenga ciringi $1 kana ciringi 1 kana tũmathendi kuma account-inĩ tũmakinya tũu rĩrĩa mũrori aroka kũrora mũthenya ũyũ kana thutha wa ithaa rĩmwe rĩ ekuona na hena tũmakinya tũingĩ twarĩ tũrĩte thendi 55 tũthiĩte ũguo nĩ ekũmenyeka na ihenya system rĩu nĩ very advanced tũmota tũu tũthiĩte tũthirĩte ũndũ wa kerĩ atĩ wokire ũgĩtiga security bengi ĩtaitũ kana logbook ũgĩcoka ũgĩkora nĩ yenderio mũndũ kana mũndũ ũngĩ nĩ akombire mbeca nayo ĩyo nĩ outright fraud ĩyo nĩ fraud ũrĩa bengi ciĩkĩte rĩ nĩ wona hakinya handũ ha kũheana marũni rĩ controls nĩ bengi nĩ ikoretwo ikĩgeria mũno gũthondeka controls rĩu ta gwitũ jamii bora tũngĩkoya security atĩ twarwo nĩ gũthiĩ chanjo ĩheanwo rũni nĩ gũkorwo ĩna process atĩ mwene no nginya akorwo aheanĩte consent ya nĩ andĩkĩte irũa rĩa kuonania ndetĩkĩra logbook ĩno yakwa kana kĩrĩa gĩkĩ gĩakwa title ĩno yakwa ĩhũthĩke ĩta security ya kũrũgamĩrĩra mũndũ ng'ania no gatagatĩ ga cases 1,000 rĩ gũtingĩaga kamwe twĩrĩ hihi ũraiguĩte handũ na hau bengi nĩ kũragi na tũmĩkora tũranyita na tũreka kaũndũ no rĩu nĩ ũkorete atĩ kana harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ system citũ na thirikari-inĩ rĩu cia kũrũa na fraud kana ũici wa tũrĩa nĩme ithiĩte ciagĩrĩte ũguo rĩu mũndũ ta ũcio woire logbook teyo agĩthiĩ agĩkomba akĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ gũkomba rũni rĩ ũcio akĩrĩ wĩra mũnini okũriboti arabu arĩa othe mandirire na kesi ĩyo maikio thĩiniĩ ũrĩa wakombaga nake aikio thĩiniĩ bengi nayo ĩactivate process ya kũrikava rũni rũrikorwo ruothe atangũ wĩra mũnini wĩra wa naihenya hihi mũndũ to ũgĩkorwo hihi nĩ kaũndũ karakũgia rĩ I am also an expert in the area of investigations hau nĩ ũkũhota ku advise kinya hana nĩgetha mĩkora yothe ĩrĩa yagwatanĩrire kũhũthĩra logbook yaku gũkomba ngiri icio 800 rĩ
within a week ukorwo riu wira ucio ni mureke logbook kungituika tukirikia ni wona logbook ya mundu njenga taru muraha uria waku no njuke kwanyu nyitane na mikora yo na njoe mbeca tukana wanyita hado organize logbook na kubara ya mundu rigi urite document ni cikiuraga njuke kwanyu no muhe mbeca na ukorwo hena hinya tondu riu ri logbook yo tungikamitikira ri ina maritwa ni tukumika search kuria kwa NTSA na hena kindu riu ire transfer kana joint registration ire ku online okay uguo ikorwo logbook irathoma ritwa riaku bwana Ndiritu Waihura ri na nigetha ikorwo ni guthirwo komba roni ri no nginya urituika involved handu tondu riria waguraga ngari iyo ri ukitransferwo ngari iyo account yaku thiini wa kuria kwa NTSA ri niyo wahuthirie kumitikira na transfer yo uguo no nginya ukorwo kwina transaction handu irathie na mbere kuria website ni ya NTSA handu we ukorwo we involved directly otherwise gutingihota yo gikorwo iraria the generation ya tene ni ora no ya the new generation riu ndiagitonya system ini ona tigwo wega ire ona ngewe ucio ni mathina make tondu already ni NTSA ni ahe logbook njeru ire mundu agithie kuoya tego ndegũkorwo akioya iratathi mwarimu tukirekeire kuhinga kuri mundu urathomithia mwana ona ithuĩ ta njenga twae na muthuri aranjira atiriri ona ithuĩ tutikaruire muno wira uyu turaruta tondu we are disrupted niguo aranjirire karere na bari ona wira uyu turaruta mundu wi mabengi mundu urathomithio na ki ukumera atia ni undu wa disruption ino yoka ni ndingimera especially mwana ici nini ni nyenda kwa iri mwana muno to ni cio ciina wenda kuga ithu turi ahituke ni hinde aci ona ithu turi okuo ndi ciina knowledge iria irendeka ni maigua mathina maria bengi ciina mo in fact Moses ni amahe mathina especially ma fraud na tumaundu tatu uguo kuni kuo magirire ni gukorwo makirora method solution ya mathina ma Moses method solution cia mathina ma Moses mundu wothe na ni gucokera reka computer science akauma university atoe machine learning na artificial intelligence no nginya ukorwo gitwarana na future mundu wothe ureka nyamo ya business akauma university atoe digital marketing kwendia indo gitumira digital tutuni tuoregethia kwira kambuni ni ukumekira nikyo makuhe wira tucoke na ithu tuthondeke platform cia guteithĩrĩria ciana ici nikio ciathondeka tunyamu tutu igoka igaturehera tugatuona tukahota kumatwara mabũrũri ma nanja kana ona gũkũ guo nike mathondeke mbia koguo ni twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa technology ciana citũ na technology na mũndũ wĩna mwana wa mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ nyambĩrĩrie gũtwarwo irathi cia gũthoma ũhoro wa artificial intelligence na tũmaũndũ tatu yes. Asante. Na turekerie hau. Thank you muno. Tuma na Moses Kariuki kuma Jamii Bora is a finance expert na ningi tuma na ndagĩtarĩ Kabata agĩthomithia kũrĩa Kirinyaga University hamwe na Multimedia University. Ithagumia ritũ njenga riuma kĩambĩrĩria 12:3 ikauga nĩ ndĩrathimaga arĩa makũrathimaga na arĩa makũrumaga ngamaruma andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ makarathimwo na ũndũ waku hwainĩ tuko twina professor hamwe na njenga riu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thĩinĩ wa tabarĩra ya kero niguo ndathimwo ukirathimwo ri ndukireke ndikurathimira riu ni wega andu magicokie indo tondu wakimenya hena anake mararora na nebati ukiongererwo ni undu wa gutumira chekeri cia kugothomithia andu. Asante sana ni ngatho nyingi muno twathi na mbere na gukuririkania ati kiumia giki kingi giguka Jumatatu please okorwo ucoketie notice yaku ciothe iria nguru na muno ciagirie iria ciagirie mwe ne ti ciagirie mwe andu matigetigire ti mahitia mundu ukorwo na mbeca ni ciuke ni ciaku twara na muno twaririe ona aria akuru athuri akuru atumia akuru mama atata susu na guka umere haria mathia kuiga tu mbeca turia twao orire wa mutwarira thie imu maririkanie mbeca ici ni ciagirire ni gukorwo cigicokio na ciagirwo no ko cicoketio by Jumatatu ikihinga uguo mundu akorwo acoketie mbeca ici no kaneyo icio ingi njeru mbeca ni ciaku ti mahitia gukorwo we na mbeca no ungiaga gucicokia
nĩ cikũrĩra nĩ gũkũrĩra atirĩrĩ njenga to nginya atware bengi yake ona no atware bengi ĩngĩ athii nacio cash acenjanĩrio o ĩrĩa hakuhĩ ũguo to nginya atware yake to nginya atware harĩa ena account uingire bengi o yothe uge ũrenda gũcenjerio na nĩ gũcenjanĩrio mũtindie thayũ mũngĩrwo rĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you.